Mwega muthikiriria. Ĩno nĩ thukuru ya Thabatũ harĩa tũcemanagia kiumia kũigua kiugo kĩa Ngai. Ĩtĩkĩra ngũkarĩrĩrie thĩinĩ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ. Tũrakorwo tũgĩthoma ũhoro wĩgiĩ morutani ma wĩtĩkio kuma kũrĩ Joshua. Ĩyo nĩ lesson ya 6 rĩu tũratonya kiumia gĩkĩ. Na lesson ĩno ya 6 kĩongo kĩayo nĩ thũ ĩrĩ thĩinĩ. Thũ ĩrĩ thĩinĩ. Ĩyo nĩyo lesson ya tũrathoma tarĩki 1 nginya tarĩki 7 mweri wa Novemba mwaka wa 2025. Mũgambo ũrĩa ũkũigua ũgĩthoma lesson ĩno nĩ wa Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Nĩtũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ. Mwathani witũ nĩ ngatho nyingĩ tũgũcokeria nĩ gũtũkinyĩria kahinda-inĩ gaka. O mũndũ harĩa arĩ akĩigua kiugo gĩaku mũrathime na ũmwĩke wega tũtongorie thĩinĩ wa wĩruti tũhote gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe ũkwenda tũmenye, na tũkiuma gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa kiumia gĩkĩ tũkorwo twĩna wĩtĩkio mũrũmu wa gũkũigua na gũkũrũmĩrĩra. Twahoya twĩnyihĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya 6 mũthenya wa Thabatũ mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 1 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ thũ ĩrĩ thĩinĩ. Thũ ĩrĩ thĩinĩ. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Petũrũ wa mbere 1 mũhari wa 4, Joshua 7, Thaburi 139 kuma mũhari wa mbere nginya wa 16, Ezira 10 mũhari wa 11, Luka 12 mũhari wa 15 na Joshua 8 kuma mũhari wa mbere nginya wa 29. Nĩtũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma Jeremia 17 mũhari wa 10 ugaga atĩrĩrĩ: Niĩ Jehova thuthuragia ngoro na ngoiruria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ nĩgetha ndathime mũndũ o mũndũ kũringana na maũndũ marĩa ekaga, ona kũringana na ũrĩa ciĩko ciake itariĩ. Mũthikĩrĩria, Joshua 7 nĩho ha mbere harĩa kũgerera mũtino andũ a Isiraeli mamenyire maumĩrĩra maritũ ma kĩrĩkanĩro na ũrĩa maugaga na njĩra ndikiru. Gwathĩkĩra mawatho ma kĩrĩkanĩro nĩ kwarehaga ũhotani na kũmaremera nĩ kwarehaga kũhotwo. Umithio wa mbũtũ ya ita ya Isiraeli ndwegemainio na mũigana wao ũrĩa mbara yabangĩtwo kana mawara, no nĩ gũkorwo ho kwa njamba ya ita ya Ngai hamwe nao. Hĩndĩ ya kuoywo gwa bũrũri wa kĩrĩkanĩro, Isiraeli no nginya mangĩerutire gĩthomo kĩritũ gĩa atĩ thũ yao ĩrĩa yarĩ njũru mũno ndĩarĩ nja wa kambĩ yao, no yarĩ o gatagatĩ-inĩ wao. Ũndũ ũrĩa mũritũ mũno warũgamĩte mbere yao ndwarĩ thingo nene cia Kanani kana matharaita mathondeketwo na tekinoronjĩ njega ma mbũtũ ya ita, no nĩ ũremi wa andũ arĩa marĩ kambĩ-inĩ yao wa kũrega kũrũmĩrĩra mawatho ma Mwathani. Tũgĩeterera igai ritũ rĩa matu-inĩ tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Petũrũ wa mbere 1 mũhari wa 4 na Kolosai 3 mũhari wa 24, nĩ tũng'ethanagĩra na moritũ o ta maya. Rĩrĩa twĩ mũhaka-inĩ wa bũrũri wa kĩĩranĩro, wĩhokeku witũ nĩ ũthimagwo na no tũhotanire tu kũgerera kwĩheana kũrĩ Jesũ Kristo. Ĩno nĩ lesson ya 6 mũthenya wa Jumapili mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 2 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumapili ĩno nĩ kũremera kĩrĩkanĩro. Kũremera kĩrĩkanĩro. Tũgũthoma ibuku rĩa Joshua 7, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ itũmi irĩkũ igĩrĩ ciatũmire Isiraeli mahotwo nĩ aikari a Ai? Nĩ tũthome ibuku rĩa Joshua 7 na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa mbere twambe tũkinyie wa 6. Riugaga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, andũ a Isiraeli nĩ magire kwĩhokeka ũhoro-inĩ ũkoniĩ indo iria ciamũrĩtwo cia kũninwo. Nake Akani mũrũ wa Karimi, mũrũ wa Zimuri, mũrũ wa Zera wa mũhĩrĩga wa Juda, nĩoire imwe ciacio. Nĩ ũndũ ũcio Jehova agĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Isiraeli. Ningĩ Joshua agĩtũma andũ kuma Jeriko mathiĩ Ai, itũũra rĩakuhanĩrĩirie na Bethi Aveni mwena wa irathĩro wa Betheli,
akĩmera atĩrĩ, ambatai mũthiĩ mũgathigane bũrũri ũcio. Nĩ ũndũ ũcio andũ acio magĩthiĩ na magĩthigana Ai. Nao magĩcoka kũrĩ Joshua na makĩmwĩra atĩrĩ, hatirĩ bata wa andũ othe mambate makahũre itũũra rĩa Ai. Rekia andũ 2,000 kana 3 makarĩtunyane. Tiga kũnogia andũ othe, nĩgũkorwo no andũ anini marĩ kuo. Nĩ ũndũ ũcio no andũ ta 3,000 mambatire, no magĩtorio nĩ andũ a Ai, nao andũ acio a Ai makĩũraga ta andũ 36 a Isiraeli. Nĩ maingatire andũ a Isiraeli kuma kĩhingo-inĩ gĩa itũũra rĩu, makĩmakinyia o kũrĩa kwenjagwo mahiga, na makĩmahũrĩra kũu igaragaro-inĩ. Ihũra rĩu rĩgĩtũma ngoro cia andũ a Isiraeli iringĩke, na makĩiyũrwo nĩ maaĩ nda. Nake Joshua agĩtembũranga nguo ciake, akĩĩgũithia thĩ agĩturumithia ũthiũ wake thĩ mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova, agĩikara hau nginya hwaĩ-inĩ. Nao athuuri a Isiraeli magĩĩka o ta ũguo, na makĩĩhurĩria rũkũngũ mĩtwe. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Joshua 7, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 7 tũkinyie wa 13. Riugaga atĩrĩrĩ, nake Joshua akiuga atĩrĩ, hĩ, Mwathani Jehova, nĩkĩĩ gĩatũmire ũrehe andũ aya mũrĩmo ũyũ wa rũũĩ rwa Jorodani nĩguo ũtũneane moko-inĩ ma Aamori matũnine? Narĩ korwo nĩtweiganĩire tũtũũre mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũũĩ rwa Jorodani. We Mwathani, ingĩkiuga atĩa kuona atĩ Isiraeli nĩmatoretio nĩ thũ ciao? Andũ a Kaanani na andũ arĩa angĩ a bũrũri ũyũ nĩmaraigua ũhoro ũcio, nao matũthiũrũrũkĩrie, matũnine biũ meheria rĩĩtwa riitũ gũkũ thĩ. Nawe ũgagĩka atĩa nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩu rĩaku inene? Nake Jehova akĩĩra Joshua atĩrĩ, ũkĩra. Ũkwĩgũithia ũturumithie ũthiũ waku thĩ nĩkĩ? Isiraeli nĩmehĩtie, nĩmathũkĩtie kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa ndamathire marũmagĩrĩre. Nĩmoete indo imwe iria ciamũrĩtwo cia kũninwo. Nĩmaiyĩte na makahenania, ona magaciganĩria hamwe na indo ciao o ene. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩgirĩtie andũ a Isiraeli metirie thũ ciao, na nĩkĩo marorĩra thũ ciao tondũ nĩmatuĩkĩte a kũninwo. Na niĩ ndigũcoka gũkorwo hamwe na inyuĩ o tiga mũninire kĩndũ kĩu kĩamũrĩtwo gĩa kũninwo kĩehere thĩinĩ wanyu. Ũkĩra, ũthiĩ ũtherie andũ acio. Thiĩ ũmeere atĩrĩ, mwĩtheriei mwĩharĩrie nĩ ũndũ wa rũciũ, nĩgũkorwo Jehova Ngai wa Isiraeli ekuuga atĩrĩ, nĩ harĩ kĩndũ kĩamũre gĩa kũninwo kĩrĩ thĩinĩ wanyu inyuĩ Isiraeli. Mũtingĩhota gwĩtiria thũ cianyu o nginya rĩrĩa mũgakĩeheria kiume thĩinĩ wanyu. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Joshua 7, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 14 tũkinyie wa 20. Riugaga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio rũciũ kĩroko mũkeyumĩria inyuĩ ene o mũhĩrĩga o mũhĩrĩga. Na rĩrĩ, mũhĩrĩga ũrĩa Jehova agathuura nĩũkeyumĩria o mbarĩ, nayo mbarĩ ĩrĩa Jehova agathuura nĩĩkeyumĩria o nyũmba o nyũmba, nayo nyũmba ĩrĩa Jehova agathuura nĩĩkeyumĩria o mũndũ o mũndũ. Mũndũ ũrĩa ũkũnyitwo na indo icio ciamũrĩtwo cia kũninwo nĩagacinwo na mwaki hamwe na indo ciake ciothe. Nĩgũkorwo nĩathũkĩtie kĩrĩkanĩro kĩa Jehova, na nĩekĩte ũndũ wa thoni thĩinĩ wa Isiraeli. Mũthenya ũyũ ũngĩ rũciinĩ tene Joshua akĩĩra andũ a Isiraeli moimire o ta ũrĩa mĩhĩrĩga yao yatariĩ, naguo mũhĩrĩga wa Juda ũgĩthuurwo. Mbarĩ cia Juda ikiumĩra, nake agĩthuura mbarĩ ya Azera. Agĩcoka akiumĩria mbarĩ cia Azera mbere kũringana na nyũmba ciao, nake Zabedi agĩthuurwo. Nake Joshua akiumĩria nyũmba yake mũndũ o mũndũ, nake Akani mũrũ wa Karimi mũrũ wa Zimuri mũrũ wa Zera wa mũhĩrĩga wa Juda agĩthuurwo. Nake Joshua akĩĩra Akani atĩrĩ, mũrũ wakwa, goca Jehova o we Ngai wa Isiraeli, na ũmũkumie. Njĩra ũrĩa wĩkĩte na ndũkahithe. Nake Akani agĩcokia akĩĩra Joshua atĩrĩ, ti-itherũ nĩnjĩhĩirie Jehova Ngai wa Isiraeli, no ũũ nĩguo njĩkĩte. Rĩrĩa ndonire kabuti gathaka koimĩte Babuloni, na cekeri 200 cia betha, na gĩkama gĩa thahabu kĩa ũritũ wa cekeri 50 thĩinĩ wa indo iria twatahĩte, nĩndaciĩrirĩirie na ngĩcioya,
na ithikĩtwo thĩ kũu hema-inĩ yakwa, nayo betha ĩrĩ rungu wacio. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Joshua 7, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 22, tũrĩkĩrĩrie na wa 26. Riugaga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ ũcio Joshua agĩtũma andũ, nao makĩhanyũka magĩthiĩ nginya hema-inĩ yake, na magĩkora indo icio ihithĩtwo thĩinĩ wa hema ĩyo, nayo betha ĩyo yaigĩtwo rungu rwacio. Nao andũ acio makĩruta indo icio kuma hema-inĩ ĩyo, magĩcitwarĩra Joshua o hamwe na andũ a Isiraeli othe, nao magĩciaragania thĩ mbere ya Jehova. Nake Joshua hamwe na Isiraeli othe makĩnyita Akani mũrũ wa Zera, na makĩoya betha ĩyo na kabuti na gĩkama gĩa thahabu, na ariũ ake na airĩtu ake, na ng'ombe ciake na ndigiri na ng'ondu ciake, na makĩoya hema yake o na indo ciothe iria arĩ nacio, magĩcitwara gĩtuamba kĩa Akori. Nake Joshua akĩmũũria atĩrĩ: nĩkĩ gĩtũmĩte ũtũrehere thĩna ũyũ? We nawe ũmũthĩ nĩ ũkuonio thĩna nĩ Jehova. Nao andũ a Isiraeli othe makĩmũhũra na mahiga nyuguto, na marĩkia kũhũra acio angĩ na mahiga makĩmacina. Magĩcoka makĩhũmbĩra Akani na hĩba nene mũno ya mahiga, namo mahiga macio marĩ oho nginya ũmũthĩ. Nake Jehova agĩthirwo nĩ marakara marĩa mamũcinĩte. Nĩ ũndũ ũcio handũ hau hagĩcoka gwĩtwo gĩtuamba kĩa Akori o nginya ũmũthĩ. Nĩ ũndũ wa kũgegania kuona atĩ mũthomi nĩoĩ kuma kĩambĩrĩria gĩtũmi kĩa marakara ma Mwathani na rĩĩtwa rĩa mwĩhia. Kwoguo wendi wa kũmenya ũrĩa gwathire na mbere rũgano-inĩ rwa kũguũranĩria rĩĩhia rĩa Akani nĩ warahũragwo nĩ muonere wa mũthomi na wa Joshua na a Isiraeli. O ta icigo ingĩ cia kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, ibuku rĩa Joshua 7 nĩ rĩrĩ mwandĩkire wa gwĩcokera gwa ciugo kuma na thutha. Gĩcigo kĩrĩa gĩa bata mũno gĩa gatũrũka ũhoro thĩinĩ warĩo nĩ gĩcokagia kĩũria kĩa nĩkĩ a Isiraeli matahotire kũhota Ai rita rĩa mbere. Kwarĩ na itũmi igĩrĩ cia kũhotwo kwa Isiraeli nĩ aikari a Ai: rĩĩhia rĩa Akani na kwĩĩtĩkia gũkĩru kwa Isiraeli atĩ marĩ na hinya. Kwĩĩtĩkia gũkũ nĩ gwacũngĩrĩirie kwaga kũmatha wendi wa Mwathani mbere ya gũtharĩkĩra Ai na kũhũthia hinya wa thũ ciao. Kũringana na Joshua 7 kuma mũhari wa 11 nginya wa 13, no tuone atĩ onakorwo Akani nĩwe wekire rĩĩhia rĩa kuoya indo iria ciamũrĩtwo cia kũninwo, rũrĩrĩ ruothe nĩ rũigagĩrĩrwo mahĩtia na rũkĩnyamarĩka nĩ ũrĩa ekire. Ngai nĩ ataragĩria wĩhia wa Akani na kuonania o kahora ũritũ waguo kũgerera kũhũthĩrwo mũno thĩinĩ wa mũhari wa 11 gwa kiugo ona kana nginyagia, kĩrĩa kĩandĩkĩtwo na Kĩhibirania ta gam. Wa mbere, kiugo kĩrĩa kĩhũthagĩrwo mũno kuuga rĩĩhia nĩ khata na Kĩhibirania. Ningĩ gĩko kĩa wĩhia nĩ gĩtaragĩrio nĩ mehia mangĩ matano marĩa marehagwo nĩ kiugo gam. Kĩa mbere nĩ abar, nĩkĩo kũringa kana gũkĩra. Gĩa kerĩ nĩ nginyagia kuoya, na Kĩhibirania nĩ lakha, indo iria ciamũrĩtwo cia kũninwo ciĩtagwo kelem na Kĩhibirania. Gĩa gatatũ ningĩ nĩ kũiya kana ganab. Rĩa kana nĩ kũhenania kana kakash, na gĩa gatano nginyagia kũiga kana sim kerem icio maiyĩte iria ciarĩ hamwe na indo ciao. Kĩrĩkanĩro gatagatĩ wa Jehova na Isiraeli kĩarĩ kĩa o mũndũ kĩũmbe na kĩa mũingĩ. Kũringana na kĩrĩkanĩro gĩkĩ-rĩ, Isiraeli nĩ ĩroragwo ta ũrũmwe ũtangĩtigithũkanio wa rũrĩrĩ rwamũre rwa Ngai. Kwoguo rĩĩhia rĩa mũndũ ũmwe kana ona andũ amwe a anyiti itemi rĩrĩ nĩ rĩarehagĩra rũrĩrĩ ruothe mehia. O ta ũrĩa Mwathani augire atĩrĩrĩ: Isiraeli nĩ mehĩtie, nĩ mathũkĩtie kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa ndamathire marũmagĩrĩre. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Joshua 7 mũhari wa 11. Mũthikĩrĩria, nĩ kũgerera njĩra irĩkũ ndũrĩrĩ ng'ima ingĩnyamarĩka na ciananyamarĩka kumana na ciĩko njũru cia mũndũ kĩũmbe wĩ gatagatĩ-inĩ kao? Nĩ mĩhiano ĩrĩkũ ũngĩciria na nĩ atĩa rũrĩrĩ rwahutirio? Ĩno nĩ lesson ya 6, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 3, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ rĩĩhia rĩa Akani.
Rĩhia rĩa Akani. Tũgũthoma ibuku rĩa Joshua 7 kuma mũhari wa 16 nginya wa 19. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ atĩa mũtaratara ũyũ wothe ũtwĩraga igũrũ rĩa Ngai na Akani? Nĩ tũthome Joshua 7 kuma mũhari wa 16 nginya wa 19. Riugaga atĩrĩrĩ: Mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ tene Joshua akĩra andũ a Isiraeli moimire o ta ũrĩa mĩhĩrĩga yao yatariĩ, naguo mũhĩrĩga wa Juda ũgĩthurwo. Mbarĩ cia Juda ikiumĩra, nake agĩthura mbarĩ ya Azera. Agĩcoka akiumĩria mbarĩ cia Azera mbere kũringana na nyũmba ciao, nake Zabedi agĩthurwo. Nake Joshua akiumĩria nyũmba yake mũndũ o mũndũ, nake Akani mũrũ wa Karimi mũrũ wa Zimuri mũrũ wa Zera wa mũhĩrĩga wa Juda agĩthurwo. Nake Joshua akĩra Akani atĩrĩ: Mũrũ wakwa, goca Jehova o we Ngai wa Isiraeli na ũmũkumie. Njĩra ũrĩa wĩkĩte na ndũkahithe. Mũthikĩrĩria, handũ ha kũhithũria nũ wehĩtie, Ngai nĩ athondekire mũtaratara wa kũguũranĩria kĩhoto na wega wake. Thutha wa gũtarĩria gĩtũmi gĩa gũtorio kwa Isiraeli na rĩtana rĩa andũ metherie thĩinĩ wa Joshua 7 mũhari wa 13, nĩ aheanire ihinda gatagatĩ ka rĩanĩrĩra rĩa mũtaratara ũcio na kũũrutithia wĩra, rĩrĩa rĩaheire Akani ihinda rĩa gwĩciria, kwehera na kumbũra wĩhia wake. Oro ũndũ ũmwe bamĩrĩ yake mangĩamenyire ũrĩa gwekĩkĩte nĩ yarĩ na mweke wa gũtua itua rĩa kana nĩ mendaga gũkuruhanio maheni-inĩ maya, kana kũrega kũnyitanĩra nake, ta ariũ a Kora arĩa mehereire kũninwo thutha wa kũrega kũnyitanĩra na baba wao. Tũkũringithania ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ndari 16 kuma mũhari wa 23 nginya wa 33 na Ndari 26 mũhari wa 11. Nĩ tũthome ibuku rĩa Ndari 16 kuma mũhari wa 23 nginya wa 33. Riugaga atĩrĩrĩ: Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ: Ĩra kĩũngano gĩothe atĩrĩ, eherai kuma hema-inĩ cia Kora na Dathani na Abiramu. Musa agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ Dathani na Abiramu, na athuuri a Isiraeli makĩmũrũmĩrĩra. Nake agĩkaania kĩũngano kĩu agĩkĩra atĩrĩ: Ehererai hema cia andũ aya aganu. Mũtikahutie kĩndũ ona kĩmwe kĩao, nĩguo mũtikaninwo nĩ ũndũ wa mehia mao mothe. Nĩ ũndũ ũcio andũ makĩeherera hema icio cia Kora na Dathani na Abiramu. Dathani na Abiramu nĩ moimĩte makarũgama na atumia ao na ciana cia ngenge itoonyero-inĩ rĩa hema ciao. Ningĩ Musa akiuga atĩrĩ: Ũndũ ũyũ nĩguo gũtũma mũmenye atĩ Jehova nĩwe ũndũmĩte njĩke maũndũ maya mothe, na atĩ rĩtiarĩ ithugunda rĩakwa. Andũ aya mangĩkua gĩkuũ kĩa ndũire-rĩ, ona kana mone maũndũ o ta marĩa makoraga andũ othe-rĩ, nĩ mũkũmenya atĩ ti Jehova ũndũmĩte. No Jehova angĩrehe ũndũ ũngĩ mwerũ biũ, nayo thĩ yathamie kanua kayo ĩmamerie hamwe na indo ciao ciothe, na mathiĩ mbĩrĩra-inĩ marĩ muoyo, nĩ mũkamenya atĩ andũ aya nĩ manyararĩte Jehova. Na rĩrĩ, Musa arĩkia kuuga ũguo wothe, thĩ ĩgĩatũka hau marĩ. Nayo thĩ ĩgĩathamia kanua kayo ĩkĩmameria, hamwe na andũ ao na arũmĩrĩri othe a Kora, na indo ciao ciothe. Nao magĩikũrũka mbĩrĩra marĩ muoyo hamwe na indo ciao ciothe, nayo thĩ ĩkĩmahumbĩra magĩkua magĩthengio kĩrĩndĩ-inĩ kĩu. Kĩhonia gĩa thĩna ũyũ nĩ gĩthiaga mwena ũcio ũngĩ handũ horĩa kĩingĩrĩire, na gĩkĩgũmĩra Isiraeli. Mehia ma mũingĩ nĩ meheragio kuma kwĩ Isiraeli magatuĩka ma mũhĩrĩga ũmwe, kuma mũhĩrĩga magatuĩka ma bamĩrĩ, kuma gwĩ bamĩrĩ magatuĩka ma nyũmba ĩmwe, na kuma kwĩ nyũmba magatuĩka ma mũndũ kĩũmbe. Tiga kũguũranĩria mwĩhia, mũtaratara wa ũthuthuria nĩ weheririe ona andũ arĩa matarĩ na mahĩtia. Ũyũ warĩ ũhoro wa bata onaguo wa mũtaratara ũyũ mwega wa ituĩro, ũrĩa Ngai we mwene akoragwo arĩ mũira wa ciĩko iria itonekaga cia Akani. Mũthomi nĩ aiguaga kĩmako kĩrĩa kĩarĩ ho rĩrĩ Ngai akuhagĩrĩria Akani. Nũũ ũtangĩmakio nĩ ũremi wa mũndũ ũyũ werĩgagĩrĩra atĩ nĩ ekwaga kũmenyeka? Gũtirĩ ũndũ ũhithagwo maitho ma Mwathani, ta ũrĩa tũgũthoma icigo-inĩ ici. Thaburi 139 tũgũthoma kuma mũhari wa mbere nginya wa 16, no haha tũkwamba gũkinyia wa 10. Riugaga atĩrĩrĩ: We Jehova-rĩ, nĩ ũthuthurĩtie na ũkamenya.
nĩ ũĩ rĩrĩa njikarĩte thĩ na rĩrĩa njũkĩrĩte ũkamenya meciria makwa ũrĩ o kũraya. Nĩ ũĩ ngiumagara ona ngĩkoma. We nĩ ũĩ mĩthiĩre yakwa yothe. We Jehova rĩ, itanagweta kiugo na rũrĩmĩ rwakwa we nĩ ũkoragwo kĩũĩ biũ. Nĩ ũnjirigĩire mbere na thutha. Nĩ ũnjigĩrĩire guoko gwaku. Ũmenyo ta ũcio nĩ wa magegania mũno harĩ niĩ, ũrĩ igũrũ mũno ndingĩũkinyĩra. Nĩ kũ ingĩthiĩ njeherere roho waku? Ingĩũrĩra kũ nyume ũthiũ-inĩ waku? Ingĩambata thiĩ igũrũ we ũrĩ kuo. Ingĩara ũrĩrĩ wakwa kũrĩa kũriku mũno we ũrĩ o kuo. Ingĩũmbũka na mathagu ma gũgĩkĩa. Ingĩthiĩ gũtũũra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria, kũndũ kũraya mũno, ona kũu guoko gwaku no kuo kũngĩndongoria, guoko gwaku kwa ũrĩo ũkĩnyite kũnũmĩtie. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thaburi 139 na haha tũkwambĩrĩria kuma mũhari wa 11 tũrĩkĩrĩrie na wa 16. Riugaga atĩrĩrĩ: ingiuga atĩrĩ, ti itherũ nduma nĩ kũhitha, naguo ũtheri ũyũ ũthiũrũrũkĩirie ũtuĩke ũtukũ, ona nduma ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩgũtumanĩra. Ũtukũ ũkwara ta mũthenya, nĩ gũkorwo nduma kũrĩ we nĩ ta ũtheri. Nĩ gũkorwo nĩwe wombire ciĩga ciakwa cia na thĩinĩ. Wanyitithanirie ndĩ o nda ya maitũ. Nĩ ngũkũgoca nĩ ũndũ mũũmbĩre ũrĩa nyũmbĩtwo naguo nĩ wa kũmakania na wa magegania. Ciĩko ciaku nĩ cia magegania. Niĩ mwene nĩ njũĩ ũguo o wega. Mahĩndĩ makwa matiahithĩkĩte harĩ we rĩrĩa ndombirwo kũrĩa kũhitharu. Rĩrĩa ndanyitithanagio hamwe ndĩ thĩ kũrĩa kũriku mũno-rĩ, maitho maku nĩ monaga mwĩrĩ wakwa ũtanombwo biũ. Matukũ mothe marĩa nyamũrĩirwo nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩaku ona mbere ya ũmwe wamo. Gĩcigo gĩa kerĩ nĩ maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 16 mũhari wa 9. Riugaga atĩrĩrĩ: nĩ gũkorwo maitho ma Jehova morũraga thĩ yothe gwĩkĩra hinya arĩa maheanĩte ngoro ciao biũ kũrĩ we. Nĩ wĩkĩte ũndũ wa ũrimũ, na kuma rĩu nĩ ũgũcoka kũgĩa na mbara. Mwathani nĩ amenyaga hitho cia ngoro ya mũndũ, tũrĩa tũgũthoma icigo-inĩ ici. Samueli wa mbere 16 mũhari wa 7 ugaga atĩrĩrĩ: no Jehova akĩĩra Samueli atĩrĩ, tiga kũmũrora gĩthiithi kana ũraihu wake, nĩ gũkorwo nĩ ndĩmũregete, tondũ Jehova ndaroraga maũndũ marĩa mũndũ aroraga. Mũndũ wa gũkũ thĩ aroraga mũndũ gĩthiithi, no Jehova aroraga ngoro thĩinĩ. Narĩo ibuku rĩa Jeremia 17 tũgũthoma mũhari wa 10 ugaga atĩrĩrĩ: niĩ Jehova thuthuuragia ngoro na ngoiruria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ, nĩgetha ndathime mũndũ o mũndũ kũringana na maũndũ marĩa ekaga, ona kũringana na ũrĩa ciĩko ciake itariĩ. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ thimo 5 mũhari wa 21. Kiugaga atĩrĩrĩ: korwo mĩthiĩre ya mũndũ nĩ yonagwo nĩ Jehova, nake nĩ atuĩragia njĩra ciake ciothe. Nĩ harĩ bata kuona ũrĩa Joshua etaga Akani mũrũ wakwa. Rĩtwa rĩrĩ rĩonanagia to itemi rĩa mĩaka na ũtongoria wa Joshua, no nginyagia nĩ rĩguũranagĩria roho rĩa njamba ĩno ya ita ĩroraga kĩhoto. Ngoro yake nĩ yaiyũrĩtwo nĩ tha harĩ Akani, ona akorwo nĩ etĩtwo atuĩre mwĩhia ũyũ. Kũgerera muonere wake, Joshua o rĩngĩ nĩ onanagia ũbacĩrĩru, wega na wendo wa ũrĩa ũtaragia ũũru, ũtaragia ciugo cia kũrumana, ũteiguithagia muoyo mũhehenjeku ruo, we Jesũ ategwĩtigĩra nĩ areganire na ũhinga, kwaga wĩtĩkio na kwĩhia, no maithori marĩ mũgambo-inĩ wake akĩaria ciugo nditũ cia kũrũnga. Ciugo ici ciandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩake rĩa The Desire of Ages, karatathi ka 353. Mũthikĩrĩria, nĩ atĩ ũmenyo wa atĩ Ngai nĩ oĩ maũndũ marĩa mothe wĩkaga ona marĩa ma hitho ũhutagia ũtũũro waku? Wagĩrĩirwo nĩ kũgarũra ũtũũro waku atĩa? Ĩno nĩ lesoni ya 6, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 4, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ matua moru. Matua moru. Tũgũthoma Joshua 7 kuma mũhari wa 19 nginya wa 21. Tũcokie ciũria ici. Nĩ atĩa Joshua eraga Akani eke? Bata wa ihoya ta rĩrĩ nĩ ũrĩkũ? Tũtaũkagĩrwo atĩa kumbũra gwake? Nĩ tũthome Joshua 7
kuma mũhari wa 19 nginya wa 21 riugaga atĩrĩrĩ, nake Joshua akĩra Akani atĩrĩ, mũrũ wakwa goca Jehova o we Ngai wa Isiraeli na ũmũkumie. Njĩra ũrĩa wĩkĩte na ndũkahithe. Nake Akani agĩcokia akĩra Joshua atĩrĩ, ti-itherũ nĩnjĩhĩirie Jehova Ngai wa Isiraeli. No ũũ nĩguo njĩkĩte. Rĩrĩa ndonire kabuti gathaka koimĩte Babuloni, na cekeri 200 cia betha, na gĩkama gĩa thahabu kĩa ũritũ wa cekeri 50 thĩinĩ wa indo iria twatahĩte, nĩndaciĩrirĩirie na ngĩcioya, na ithikĩtwo thĩ kũu hema-inĩ yakwa, nayo betha ĩrĩ rungu wacio. Mũthikĩrĩria, Joshua nĩoragia Akani eke maũndũ merĩ. Wa mbere agoce Jehova na amũkumie. Wa kerĩ aumbũre ũrĩa ekĩte atekũhitha. Akani agĩrĩirwo nĩ kũgoca Ngai na njĩra ya gwĩtĩkĩra mahĩtia marĩa ekĩte. Kiugo kĩrĩa kĩhũthĩrĩtwo haha nĩkĩo toda, no kiuge gũcokia ngatho, torĩa kĩhũthĩrĩtwo thĩinĩ wa Thaburi 26 mũhari wa 7, Isaia 51 mũhari wa 3, na Jeremia 17 mũhari wa 26, kana ona kumbũra wĩhia, torĩa kĩhũthĩrĩtwo thĩinĩ wa Ezira 10 mũhari wa 11. Kwa mũtino maandĩko ma Bibilia matiheanaga kĩonereria gĩa atĩ Akani nĩonanirie rũri o ruothe rwa kũhera kwa ma. Nĩerĩgĩrĩire kũũiga ũrĩ mũhithe nginya mũico. Ũremi wake nĩ wamũtuire mwĩhia mũnene, ũrĩa ũtangĩahorohirio kũringana na watho wa Musa, na no ũringithanio ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ndari 15 kuma mũhari wa 27 nginya wa 51. Ciugo cia Akani thĩinĩ wa Joshua 7 mũhari wa 21 nĩ ihanaine na cia kũgũa kwa Adamu na Hawa. Hawa nĩonire, na Kĩhibirania nĩ Rah, mũtĩ ũrĩ mwega, kana Kamad na Kĩhibirania, na mũthia-inĩ akĩoya itunda rĩaguo, kana Lakah, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 3 mũhari wa 6. Kumbũra-inĩ gwake Akani nĩetĩkĩrire atĩ nĩonete, nĩkuo Rah na Kĩhibirania, indo-inĩ iria ciatahĩtwo kabuti gathaka koimĩte Babuloni, na cekeri 200 cia betha, na gĩkama gĩa thahabu. Agĩcoka akĩrirĩria, kana Kamad na Kĩhibirania, na agĩcioya, kana Lakah na Kĩhibirania. O ta ũhoro-inĩ wĩgiĩ Adamu na Hawa, itua rĩa Akani nĩrĩonanagia atĩ wĩhia wa kwĩrirĩria nĩ wĩhia wa kwaga wĩtĩkio. Nĩwĩkũagĩra atĩ Ngai ndakoragwo akĩendera ciũmbe ciake indo iria njega mũno, na atĩ nĩahithaga indo njega iria ikoragwo irĩ cia thĩ ya Ngai tu. Tiga tu kũrongoreria kũgwa kwa mbere kwa andũ, maandĩko maya nĩmonanagia ũtiganu wa mĩonere ya Rahabu thĩinĩ wa Joshua 2 kuma mũhari wa 1 nginya wa 13 na Akani. Wa mbere atwarire athigani igũrũ wa nyũmba na akĩmahitha kuma gwĩ thigari. Ũcio ũngĩ oire indo ciamũrĩtwo kũninwo na agĩcihitha kuma kũrĩ Joshua. Ũmwe nĩatugire athigani a Isiraeli na akĩmateithia kũgĩa ũhotani. Ũcio ũngĩ areheire Isiraeli thĩna nĩ ũndũ wa gũkoroka gwake na akĩrehe kũhotwo. Ũmwe nĩagĩire kĩrĩkanĩro na a Isiraeli, ũcio ũngĩ nĩathũkirie kĩrĩkanĩro na Mwathani. Rahabu nĩehonokirie we na bamĩrĩ yake na magĩtuĩka aikari mahetwo gĩtĩo Isiraeli. Akani nĩethũkĩirie we na bamĩrĩ yake nginyagia gĩkuũ na agĩtuĩka mũhiano wa gĩconoko. Mũthikĩrĩria, wĩcirie igũrũ wa wĩhia wa kwĩrirĩria. Tũngĩthema atĩa kwaga kũwĩka thengia ya kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo kana tũtarĩ? Ringithania ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Luka 12 mũhari wa 15. Ĩno nĩ lesson ya 6, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 5, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ mũrango wa kĩĩrĩgĩrĩro. Mũrango wa kĩĩrĩgĩrĩro. Tũgũthoma Joshua 8 kuma mũhari wa 1 nginya wa 29. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Rũgano rũrũ rũtwĩraga atĩ igũrũ rĩa ũrĩa Ngai angĩgarũra maũndũ marĩa twanaremwo amatue mĩeke. Nĩtũthome Joshua 8 kuma mũhari wa 1 nginya wa 29, no haha tũkwamba gũkinyia wa 8. Ningĩ Jehova akĩra Joshua atĩrĩ, ndũgetigĩre na ndũgakue ngoro. Thiĩ na mbũtũ yothe ya ita mwambate mũgatharĩkĩre itũũra rĩa Ai. Nĩgũkorwo nĩineanĩte mũthamaki wa Ai moko-inĩ manyu hamwe na andũ ake na itũũra rĩake rĩu inene,
na bũrũri wake. Ĩkai itũũra rĩa Ai na mũthamaki warĩo o ta ũrĩa mwekire itũũra rĩa Jeriko na mũthamaki warĩo, o tiga atĩrĩ, no muoye indo iria mũgũtaha ona mahiũ matuĩke manyu. Oheriai andũ a itũũra rĩu inene na mwena wa na thutha. Nĩ ũndũ ũcio Joshua na mbũtũ yothe ya ita makiumagara magatharĩkĩre Ai. Nake agĩthuura andũ 30,000 arĩa maarĩ njamba mũno akĩmatũma mathiĩ kũrĩ ũtukũ akĩmeera atĩrĩ, ta thikĩrĩriai wega. Inyuĩ mũkuoheria andũ a itũũra rĩu inene na mwena warĩo wa na thutha. Mũtigaikare haraya narĩo. Inyuothe mũikare mwĩiguĩte. Niĩ na arĩa othe tũrĩ nao tũgũthengerera itũũra rĩu inene kuuma na mbere, na rĩrĩa andũ acio mariumagara gũtũhũũra o ta ũrĩa mekire hĩndĩ ya mbere-rĩ, tũmoorĩre. Nao matũingatithie o nginya tũmaguucĩrĩrie biũ moime itũũra rĩu inene, nĩgũkorwo mariuga atĩrĩ, nĩ ithuĩ marorĩra ta ũrĩa mekire rĩa mbere. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa tũrĩmoorĩra-rĩ, inyuĩ na inyuĩ mũũkĩre muume kũrĩa mũmoheirie, mũtharĩkĩre itũũra rĩu inene na mũrĩtunyane. Jehova Ngai wanyu nĩekũrĩneana moko-inĩ manyu. Na rĩrĩ, mwarĩkia kwĩgwatĩra itũũra rĩu inene-rĩ, mũrĩcine. Ĩkai o ta ũrĩa Jehova Ngai aathanĩte gwĩkwo, mũtigĩrĩre nĩ mweka ũguo ndamwatha. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma Joshua 8, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 9 tũkinyie wa 14. Riugaga atĩrĩrĩ, nake Joshua akĩmeera moimagare, nao magĩthiĩ harĩa maathiaga kuoheria andũ a itũũra rĩu, na makĩĩhitha metereire gatagatĩ ka Betheli na Ai, mwena wa ithũĩro wa Ai. No Joshua araranirie na andũ arĩa angĩ ũtukũ ũcio. Mũthenya ũyũ ũngĩ rũciinĩ tene Joshua agĩcokanĩrĩria andũ ake, nake we mwene hamwe na atongoria a Isiraeli makĩmatongoria marorete Ai. Mbũtũ yothe ya ita ĩrĩa yarĩ hamwe nake ĩgĩthiĩ yambatĩte, ĩgĩkuhĩrĩria itũũra rĩu inene mariumĩte na mbere. Nao makĩamba hema mwena wa gathigathini wa Ai, na hagĩkorwo nĩ harĩ gĩtuamba gatagatĩ kao na itũũra rĩu inene. Joshua nĩakoretwo oete andũ ta 5,000 na akamaiga moheirie andũ kũu gatagatĩ ka Betheli na Ai, mwena wa ithũĩro wa itũũra rĩu inene. Magĩgĩatha thigari ciikare ciĩharĩirie o andũ handũ hao, iria ciothe ciarĩ kambĩ igĩikara mwena wa gathigathini wa itũũra rĩu inene, na iria cioheirie andũ mwena wa ithũĩro warĩo. Naguo ũtukũ ũcio Joshua agĩthiĩ kũrara kũu gĩtuamba-inĩ. Rĩrĩa mũthamaki wa Ai onire ũndũ ũcio agĩũkĩra na ihenya rũciinĩ tene, akiumagara na ihenya hamwe na andũ othe a itũũra rĩu inene nĩguo agacemanie na Isiraeli, marũe mbaara handũ hana hang'ethanĩire na Araba. No rĩrĩ, ndaigana kũmenya atĩ nĩ mehithĩirwo na mwena wa thutha wa itũũra rĩu inene. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Joshua 8, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 15 tũkinyie wa 21. Riugaga atĩrĩrĩ, nake Joshua na andũ a Isiraeli othe magĩtua ta mahũrĩtwo magatorio, nao makĩũra marorete na werũ-inĩ. Nao andũ othe a itũũra rĩa Ai magĩtwo nĩguo mamarũmĩrĩre, nao magĩteng'eria Joshua makĩguucĩrĩrio makiuma itũũra rĩao. Gũtirĩ mũndũ mũrũme ona ũmwe wa Ai kana Betheli ũtoimire gũthiĩ gũkinyĩra andũ a Isiraeli. Magĩtiga itũũra rĩu rĩtahingĩtwo magĩteng'eria andũ a Isiraeli. Nake Jehova akĩĩra Joshua atĩrĩ, ambararia itimũ rĩu ũnyitĩte na guoko, ũrĩrorie mwena wa Ai, nĩgũkorwo nĩngũneana itũũra rĩu inene moko-inĩ manyu. Nĩ ũndũ ũcio Joshua akĩambararia itimũ rĩake akĩrĩroria Ai. Na rĩrĩ, Joshua arĩkia gwĩka ũguo, arũme arĩa mohetie andũ magĩũkĩra narua, magĩteng'era na ihenya magĩtonya itũũra rĩu na makĩrĩtunyana, ningĩ makĩrĩgwatia mwaki o narua. Na rĩrĩa andũ acio a Ai marorire na thutha na makĩona ndogo yumĩte itũũra rĩu yambatĩte na igũrũ-rĩ, nao makĩaga mweke wa gwĩthara na mwena ona ũrĩkũ, nĩgũkorwo andũ a Isiraeli arĩa morĩte marorete werũ-inĩ nĩmagarũrũkĩire acio mamateng'eragia. Rĩrĩa Joshua na Isiraeli othe monire atĩ andũ ao arĩa moheirie andũ thutha wa itũũra nĩmarĩtunyanĩte, na makĩona ndogo ĩgĩtoga kuuma itũũra, makĩgarũrũka na makĩũraga andũ acio a Ai. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Joshua 8, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 22 tũrĩkĩrĩrie na wa 29. Riugaga atĩrĩrĩ, nao andũ arĩa mamohetie makiuma itũũra rĩu inene matharĩkĩre,
Andũ a Ai magĩgĩkĩrwo gatagatĩ ka andũ a Isiraeli, makĩmagia mbere na thutha. Andũ a Isiraeli makĩmanina na matiatigirie mũndũ ona ũmwe arĩ muoyo kana makĩreka ona ũmwe ahonoke. No nĩ manyitire mũthamaki wa Ai arĩ muoyo makĩmũtwarĩra Joshua. Rĩrĩa andũ a Isiraeli marĩkirie kũũraga andũ othe a Ai arĩa marĩ gĩthaka-inĩ na kũu werũ-inĩ, kũrĩa mamateng'ereirie-rĩ, na rĩrĩa andũ acio othe marĩkirie kũũragwo na rũhiũ rwa njora-rĩ, andũ a Isiraeli othe magĩcoka Ai na makĩũraga andũ arĩa othe marĩ kuo. Andũ arĩa moragirwo mũthenya ũcio marĩ andũ ta 12,000 arũme na andũ-a-nja, nao nĩo andũ othe a itũũra rĩa Ai. Nĩ gũkorwo Joshua ndaigana gũthuna guoko kũrĩa kwambararĩtie itimũ rĩake, nginya rĩrĩa arĩkirie kũnina andũ arĩa othe matũũraga Ai. Nao andũ a Isiraeli magĩkuĩra ũhiũ na indo iria matahĩte kuuma itũũra rĩu inene, o ta ũrĩa Jehova aathĩte Joshua. Nĩ ũndũ ũcio Joshua agĩcina Ai, na akĩrĩtua hĩba ya mwanangĩko ya gũtũũra, gũgĩtuĩka kũndũ gũkirĩte ihooru nginya ũmũthĩ. Joshua agĩcoka agĩcuuria mũthamaki ũcio wa Ai mũtĩ igũrũ, akĩreka aikare ho o nginya hwaĩ-inĩ. Riũa rĩgĩthũa-rĩ, Joshua agĩathana atĩ mwĩrĩ ũcio ũrutwo mũtĩ igũrũ, ũikio hau itoonyero-inĩ rĩa kĩhingo gĩa itũũra rĩu, magĩcoka makĩũigĩrĩra hĩba nene ya mahiga, nayo ĩrĩ oho nginya ũmũthĩ. Mũbango wa Mwathani nĩ ũgarũraga kũhootwo kwa mbere kwa Isiraeli gũgatuĩka ũndũ mwega, na kwoguo akagarũra Gĩtuamba kĩa Akori, kiugo gĩa Kĩhibirania gĩa thĩĩna, gĩgatuĩka mũrango wa kĩĩrĩgĩrĩro, na no ũringithanio ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Hosea 2:15. Tondũ nĩ meĩtĩkĩtie mũno nĩ ũndũ wa ũhootani wao wa mbere wa Aisiraeli-rĩ, aikari a Ai nĩ macokereire mũbango wao wa mbere wa gũtharĩkĩra Aisiraeli arĩa metuire nĩ marora na nĩ matooretio. Rĩrĩa aikari a Ai maumire mĩhaka-inĩ yao, Aisiraeli 30,000 arĩa mataikarĩte haraihu mũno na itũũra rĩu inene tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Joshua 8:4, nĩ matharĩkĩire itũũra rĩu na kũrĩcina. Joshua 8:7 nĩ yonanagia wega atĩ ti mũbango ũcio warehire ũhootani, no nĩ Mwathani we mwene waheanire ũhootani na akĩneana itũũra rĩa Ai kũrĩ Aisiraeli. Ona gĩcigo-inĩ kĩrĩa mĩbango ya mbũtũ cia ita ĩkoragwo ĩrĩ mĩingĩ gũkĩra gĩcigo kĩngĩ o gĩothe gĩa ibuku rĩrĩ, maandĩko nĩ maugaga ũma wa ũhootani nĩ kĩheo kĩa Mwathani. Ihinda rĩa gũtua itua rĩa mbaara rĩũkaga rĩrĩa andũ a Ai maumire itũũra rĩao na makĩambĩrĩria gũteng'eria Aisiraeli. Rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa kerĩ Ngai aragia gĩcigo-inĩ gĩothe thutha wa kũheana mũbango thĩinĩ wa Joshua 8:2, akĩonania nĩwe watongoragia mbaara ĩno. Kuma haha gũthiĩ na mbere, nĩ kuonekaga wega atĩ mbũtũ ya ita ya Isiraeli nĩ yahootanĩte. Itharaita rĩrĩa rĩarĩ guoko-inĩ kwa Joshua rĩarĩ rũhiũ rwa kũgetha handũ ha rũhiũ rwa njora kana itimũ. Hĩndĩ ya Joshua rũtingĩahũthĩrirwo ta matharaita, no nĩ rwatuĩkĩte rũũri rũnene. Na kũheana rũũri rwa gũtharĩkĩra nĩ kuonanagia ũnene wa Ngai thĩinĩ wa gũtoorio kwa Ai. Na kwambararia rũhiũ rũu nginya mahootane, Joshua nĩ onanirio anyitĩte itemi rĩa ũtongoria rĩa Musa hĩndĩ ya kũringa Iria Itune, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 14:16, na mbaara-inĩ ya Amaleki, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 17 kuma 11 nginya 13, rĩrĩa Joshua we mwene atongoririe mbaara. Rita rĩrĩ gũtirĩ ũteithio wa kĩama wa Ngai wonekaga na maitho, ĩndĩ gũtooria Ai gũtiarĩ na ũteithio mũnini wa Ngai gũkĩra wa hĩndĩ ya Amisiri rũciaro-inĩ rwa mbere, kana ũhootani-inĩ wa ica ikuhĩ wa Jeriko. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩguo kũgĩa ũhootani warĩ wĩtĩkio wa Joshua thĩinĩ wa kiugo kĩa Mwathani na gũgĩathĩkĩra atekwenyenyio. Ũndũ ũrĩa wa bata wonanagio rũgano-inĩ rũrũ no wa bata nginya ũmũthĩ kũrĩ andũ a Ngai, kũrĩa guothe mangĩkorwo marĩ na moritũ o mothe mangĩkorwo maragerera. Ĩno nĩ lesson ya 6, mũthenya wa Aramithi, mweri wa 11 kana Novemba 6, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ mũira wa hinya wa Ngai. Mũira wa hinya wa Ngai. Ta ũrĩa tuonete, na no ũrore lesson ya 5, Ngai nĩ ahete mabũrũri marĩa mahoyaga Ngai ingĩ mweke wa kũmũmenya na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao mĩũru. Ĩndĩ nĩ maregire na mũthia-inĩ makĩng'ethanĩra na ituĩro rĩa Ngai.
Tũgũthoma ibuku rĩa Joshua 7 kuma mũhari wa 6 nginya wa 9 rĩrĩa rĩaragia igũrũ wa ũrĩa Joshua ekire rita rĩa mbere rĩrĩa mũthiro wa magũmĩire. Tũkũrongoreria makĩria Joshua 7 mũhari wa 9 tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ watho ũrĩkũ wa bata wa mathomo ma ndini ũkoragwo ciugo-inĩ ciake? Nĩ tũthome Joshua 7 kuma mũhari wa 6 nginya wa 9. Riugaga atĩrĩrĩ: Nake Joshua agĩtembũranga nguo ciake akĩigũithia thĩ agĩturumithia ũthiũ wake thĩ mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova, agĩikara hau nginya hwaĩ-inĩ. Na athuri a Isiraeli magĩka o ta ũguo na makĩhurĩria rũkũngũ mĩtwe. Nake Joshua akiuga atĩrĩ: Hĩ, Mwathani Jehova, nĩkĩ gĩatũmire ũrehe andũ aya mũrĩmo ũyũ wa rũũĩ rwa Jorodani nĩguo ũtũneane moko-inĩ ma Aamori matũnine? Narĩ korwo nĩ twaiganĩire tũtũũre mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũũĩ rwa Jorodani. We Mwathani, ingĩkiuga atĩa kuona atĩ Isiraeli nĩ matoretio nĩ thũ ciao? Andũ a Kaanani na andũ arĩa angĩ a bũrũri ũyũ nĩ marĩigua ũhoro ũcio, nao matũthiũrũrũkĩrie matũnine biũ, meherie rĩĩtwa riitũ gũkũ thĩ. Nawe ũgagĩka atĩa nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩu rĩaku inene? Kĩambĩrĩria-inĩ Joshua aragia ta ũrĩa ciana cia Isiraeli ciaragia gatagatĩ-inĩ wa moritũ thutha wa kuma Misiri, makauga atĩrĩ: Narĩ korwo Jehova atũragĩire bũrũri wa Misiri na guoko gwake. Kũu twaikaraga tũthiũrũrũkĩirie nyũngũ cia nyama na tũkarĩaga o kĩrĩa gĩothe twendaga. No inyuĩ mũtũrehete gũkũ werũ-inĩ nĩguo mũũrage kĩũngano gĩkĩ gĩothe na ng'aragu. Maugĩte ũũ thĩinĩ wa Thama 16 mũhari wa 3. Nake ũyũ nĩ Joshua. Hĩ, Mwathani Jehova, nĩkĩ gĩatũmire ũrehe andũ aya mũrĩmo ũyũ wa rũũĩ rwa Jorodani nĩguo ũtũneane moko-inĩ ma Aamori matũnine? Narĩ korwo nĩ twaiganĩire tũtũũre mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũũĩ rwa Jorodani. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Joshua 7 mũhari wa 7. Ĩndĩ thutha ũcio hanini nĩ onanirie akĩgiĩka mũno nĩ ũndũ wa gũthũkio kwa rĩĩtwa na ngumo ya Ngai nĩ ũndũ wa gũtoorio gũkũ. Akiuga atĩrĩ: Andũ a Kaanani na andũ arĩa angĩ a bũrũri ũyũ nĩ marĩigua ũhoro ũcio, nao matũthiũrũrũkĩrie matũnine biũ, meherie rĩĩtwa riitũ gũkũ thĩ. Nawe ũgagĩka atĩa nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩu rĩaku inene? Twathoma ũguo thĩinĩ wa Joshua 7 mũhari wa 9. Ũndũ ũyũ nĩ ũguũranagĩria ũhoro na watho iria ciarĩ gatagatĩ wa mĩoroto ya Ngai harĩ Isiraeli. Onakorwo nĩ endaga ndũrĩrĩ iria ciahoyaga ngai ingĩ ciamathiũrũrũkĩirie cione maũndũ manene marĩa Ngai angĩekĩire andũ ake arĩa mamwathĩkagĩra-rĩ, onacio nĩ ingĩamenyire o ta Rahabu igũrũ rĩa Ngai wa Isiraeli kũgerera hinya wa ũhootani wa andũ ake. Mũgarũ na ũũ, maũndũ mangĩathũkire ta ũrĩa mathũkĩte haha, ndũrĩrĩ ici cingĩeciririe Ngai wa Isiraeli ndarĩ hinya na ndarutaga wĩra wega. No ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Ndari 14 mũhari wa 16 na gũcokerithia Maathani 9 mũhari wa 28, ũndũ ũrĩa ũngĩekĩrire ũregani wa Akaanani hinya. Na njĩra ĩngĩ nĩ kuuga ona ũhoro-inĩ wĩgiĩ Ahibirania kuoya bũrũri, maũndũ manene na mawatho nĩ makuruhanirio marĩa marĩ kũrehe gĩtĩĩo na ũkumio kũrĩ Ngai, ũrĩa nowe warĩ mwĩhoko tu wa arĩa mahoyaga mĩhianano hamwe na Isiraeli. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma gũcokerithia Maathani 4 kuma mũhari wa 5 nginya wa 9 na wĩcũranie igũrũ rĩa kĩũria gĩkĩ. Nĩ kũgerera njĩra irĩkũ tũngĩona maũndũ mahanaine haha gatagatĩ wa Isiraeli na ũira wao kũrĩ thĩ na ũira witũ ta arũmĩrĩri a Seventh Day Adventists ũmũthĩ? Nĩ tũthome gũcokerithia Maathani 4 kuma mũhari wa 5 nginya wa 9. Riugaga atĩrĩrĩ: Atĩrĩrĩ, nĩ ndĩmũrutĩte watho wa kũrũmĩrĩrwo na mawatho ta ũrĩa Jehova Ngai wakwa anjathire, nĩgetha mũmarũmagĩrĩre bũrũri-inĩ ũcio mũgũtoonya mũwĩgwatĩre. Menyagĩrĩrai maathani macio wega, nĩgũkorwo ũguo nĩguo ũkonania ũũgĩ na ũmenyo wanyu kũrĩ ndũrĩrĩ iria iguaga ũhoro wa watho ũyũ wa kũrũmĩrĩrwo, ciugage atĩrĩ: Ti-itherũ rũrĩrĩ rũrũ rũnene nĩ rũũgĩ na nĩ andũ marĩ na ũmenyo wa maũndũ. Nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ rũngĩ rũnene ũũ, rũrĩ na ngai ciao irĩ hakuhĩ nao ta ũrĩa Jehova Ngai witũ akoragwo hakuhĩ na ithuĩ rĩrĩa rĩothe tũkũmũhoya? Ningĩ nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ rũngĩ rũnene ũũ rũrĩ na watho wa kũrũmĩrĩrwo na mawatho ma kĩhooto ta maya ndĩramũhe ũmũthĩ? Mwĩmenyererei na mũikare mwĩiguĩte
nigetha mũtikanariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa muonete na maitho manyu, kana mũreke mehere ngoro-inĩ cianyu matukũ marĩa mothe mũgũtũũra muoyo. Marutagei ciana cianyu ona ciana cia ciana cianyu iria igoka thutha. Ĩno nĩ lesson ya 6, mũthenya wa Jumaa, mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 7, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Wĩhia mũũru ũrĩa wacũngĩrĩirie thĩna wa Akani warĩ na mĩri yaguo thĩinĩ wa gũcumĩkĩra indo. Wĩhia ũrĩa wĩkagwo mũno na ũkahũthio mũno gatagatĩ ka marĩa mangĩ. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ, Akani nĩetĩkĩrire mahĩtia make, no ekire ũguo acereirwo nĩguo egune we mwene. Nĩonete mbũtũ cia Isiraeli ciacoka kuma Ai citoretio na igakua ngoro, ĩndĩ ndeyumĩririe kumbũra mehia make. Nĩonete Joshua na athuri a Isiraeli mainamĩrĩire nĩ kĩeha kĩrĩa gĩakĩrĩte ciugo ciao. Angĩaumbũrire hĩndĩ ĩyo, nĩangĩaheanire ũira wa kũhera kwa ma, no agĩthiĩ na mbere gũkira. Nĩathikĩrĩirie rĩanĩrĩra rĩa atĩ harĩ rĩhia inene rĩekĩtwo, na ona nĩaiguĩte rĩgĩtarĩrio wega, no iromo ciake itiahingũkire. Ũthuthuria ũgĩcoka ũgĩũka. Muoyo wake kaĩ nĩwainainirio nĩ hahũ ona mũhĩrĩga wake ũkĩorotwo, thutha ũcio bamĩrĩ yake na nyũmba yake. No nginyagia hĩndĩ ĩyo ndaumbũrire nginya hĩndĩ ĩrĩa kĩara kĩa Ngai kĩamworotire. No rĩrĩa rĩhia rĩake rĩtangĩahithĩkire rĩngĩ, nĩetĩkĩrire ũma. Nĩ maita maigana kumbũra ta gũkũ gwĩkĩkaga? Nĩ harĩ ũtiganu mũnene mũno gatagatĩ ga gwĩtĩkĩra ũma thutha wa ũira kuonanio, na kumbũra mehia marĩa moĩkaine nĩ ithuĩ na Ngai tu. Akani ndangĩaumbũrire angĩkorwo ndehokaga atĩ na gwĩka ũguo nĩ angĩagarũrire maumĩrĩra ma mehia make. No kumbũra gwake kwanyitire o itemi rĩa kuonania atĩ aherithirio na kĩhoto. Hatiarĩ na kũhera kwa ma nĩ ũndũ wa kwĩhia, hatiarĩ kwĩrira, hatiarĩ ũgarũrũku wa muoroto, hatiarĩ kũmena ũũru. Ellen G. White andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Patriarchs and Prophets, tũratathi twa 496 nginya 498. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Arĩrĩriai ũrĩa rĩathani rĩa 10 riugĩte, rĩrĩa rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 20:7, thĩinĩ wa thĩ ĩiyũire imenyithia na ũgitĩri wa wendi wa andũ. Tũngĩtigithũkania atĩa kĩrĩa tũrenda na kĩrĩa tũrabatara, no tiganu ũyũ nĩ wa bata nĩkĩ? Kĩũria kĩa 2. Thoma ihoya rĩa Danieli thĩinĩ wa Danieli 9 kuma mũhari wa 4 nginya wa 19. Nĩkĩ harĩ bata atĩ Danieli akiumbũra mehia ma Isiraeli atindaga akiuga ithuĩ nĩtwekire maũndũ maya mothe moru, ona akorwo tũtirĩ rekondi ya Danieli we mwene agĩka ũũru? Kĩũria gĩa 3. Wecirie igũrũ wa kĩũria kĩa mũico wa mathomo ma mũthenya wa Aramithi. Nĩkĩ Aisiraeli gwathĩkĩra mawatho na ituĩro mothe kwarĩ gwa bata ũguo kũrĩ ũira wao? Nĩ atĩa ũndũ ũyũ ũkoragwo kanitha-inĩ witũ ũmũthĩ? Na njĩra ĩngĩ-rĩ, nĩ atĩa ũira witũ ũngĩkorwo ũrĩ mwagĩrĩru makĩria tũngĩrũmĩrĩra marĩa mothe twĩrĩtwo nĩ Ngai? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũheage thayũ. Mũthikĩrĩria, lesoni itũ ya 6 yathirĩra hau. Lesoni ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesoni ya 7, na kĩongo kĩa lesoni ya 7 nĩ kwĩheana biũ gũthathaiya mbara-inĩ. Kwĩheana biũ gũthathaiya mbara-inĩ. Ĩyo nĩyo lesoni tũrathoma tarĩki 8 nginya tarĩki 15 mweri wa Novemba mwaka wa 2025. Nĩtũcokie ngatho tuganĩre oro haha. Ngai witũ mũtũra muoyo tene na tene, nĩtũgũcokeria ngatho nĩ wĩruti ũcio twakorwo naguo. Kĩrĩa twaigua Mwathani kĩrathime no tũtongorie thĩinĩ wa gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũkĩigua na tũgĩthoma. O mũndũ harĩa arĩ mwĩke wega na uigue mahoya make. Tũtongorie tũcemanie hĩndĩ ĩngĩ kiumia gĩkĩ kĩrorete tũigue lesoni ĩno nayo, na ngumo na ũgoci gũcokerere we Mwathani witũ twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen.